ugaire ndakohe mweke ugaire beta ire beta rere nere anyu be ujithi he na kaende mu makuwe na waigwa demo maku ate murimo wa mukingo utuikite kihato uri hataga theni ona itonga tajera no warangi uriku o ndawona ngaweherera o ndawona ngaweherera ate moiretu ariumaga nyumba thinacera cia hwaini agacoka thaa 3 cia utuku muciaria muria umako akamwira samarebo na agathie toro na inyue ciari mwana oguo mutikaige rutha njuthi ona mataro no marute wira so doctor thank you kai ukirete oguo na kiheo oguo mwana witu eko hiram ira hiram oke oe namba yaku ukajerera headquarter Nairobi eko hiram mwiro namba yake ndakwira mahindi yo samine kiakaga muturire-ini asa mike wape mike yake ate Sami akoragwe makanika na thondekagira haha heshima haha ruko-ini garage iwe niki wikaga watha ici ndi mucii ngirera twana nduri undu wikaga rire ukanjerera ni ukagia undu wa gwika amen iramu kai no ya kindu agweta mwamaka he kindu agweta mwamaka nginya kurinu mwamaka ndaigua gweta murimo wa mukingo andu othe dona agweta murimo wa mukingo utuikite inyuothe nginya andu akuru macokaniriro ndarigwa atirika kandu akai mutariega nire ndakena twitikirie itonto kwenda kuingira tauni mutwitikirie tu aya ini oyu ne ciana ne ciakigiri kai wina mahatha norasi kuana mugongo omwe mataro raito ana tutura tukuito inei aya wetagwo nyina wao watu mahatha watu tutu ni tu mahatha ni kwanyu kana kwa muthuri gwitu mahatha kwa muthuri o kwao ni kwe mahatha no ndageire tu mahatha kiura ate ndageire tu mahatha kiura andu eci mothe ni manjui gutiro tanjui guku noko arori akiona riu ni igia rimwe akigia manare akiguhe mutu karugire tu mahatha Bishopu wera madesingo matha tutaga wera wa ifarua ni ndabatara wera tu please ndaguthaitha ni kuhunjia ni kuhunjia tondu riu ni wira wakwa ithe to kanitha riu no akihunjia ni kuhunjia ni kuhunjia rugama hau higa-ini uhunjiria aya rugama higa-ini uhunjiria aya nyambe ni no kuhe kinya kanitha guku branch Baba wa Taifa tunamwona Lieutenant General Mdomo Bagi pamoja na Sergeant Kiatu Bagi, tunaona pale wanazamazana, alafu pale tunamwona Lieutenant Kiatu Kubwa anakuja pale kwa mandhari kabisa ili akamwombe Baba wa Taifa akague gwaridi ya heshima. Tunamwona pale anakimbia pale mbele ya jukwaa ili amuombe Baba wa Taifa akague gwaridi ya heshima. Mkate ya kwa mluban, alafu kuzola ja instrugi na
Tania mara dansi ya kaka nini? Onesio. Nikukienda kumwekea ndo no riu heo ni acio. Aya, akikoni uranyona ngeithia. Joya oya guoko gwaku uguo. Guoko kuorio, oya guoko wega guoko kuorio. Asante sana shokia thutha. Shokia thutha. Ucio muriganitie nake. Muhe high five on my behalf. Thank you. Na no korwo ndamuhe mweke. Ndukugeithanitie. Ni ukumugeithĩtie ucio wageithia. Wakiona ngire mwega ndatuma mugeithanie. Asante sana, thank you very much. Ni wega ngorwo ngimumenyithia. Ithuĩ twĩtagwo kambuni ya Joy Mirrors Limited kana Raha Premium. Na ithuĩ wĩra witũ ũkoragwo wĩ mũhũthũ mũno. Ithuĩ tũthiaga gũkũ guothe matũũra-inĩ tũkĩhunjagia ndũmĩrĩri. Nĩ tũbatiĩ kũrĩa na to kũrĩa tu, tũkarĩa kĩ? Tũkarĩa wega. Nĩguo, na nĩkĩo ithuĩ tũkoragwo tũkĩmũthĩra mĩtu mithemba itatu kuri andu arwa makoretwo mendete ngima muno ni tukoragwo na mutu witagwo Raha Premium Kafagara. Ni mukoi ni turi ungi wetagwo Joy Max Mwivoko. Joy Max Mwivoko naguo uriagwo ni andu aria marutaga wira muritu muno thiini wa Bahati. Kana inywe maisha ni soft kuri andu marutaga wira muritu aya eni ta thuri kwanja na ni tore marutu ungi kuri andu aria makoretwo mendete ngano mutu wetagwo Raha Premium unga ngano kuri andu aria mendete cabaci nicio cietagwo hora wa gukena mandathi indo icio ciothe akeki tugakorwo tukihuthira mutu ucio na andu aria makoragwo makirithia mahiu okorwo ni murimaga andu a Bahati tugakorwo na irio cietagwo Joy Max Feeds. Ungithia Agrovet iria i hakuhi nawe ni ukoragwo ukionera irio icio angikorwo wina ngurwe yaku wina mburi wina ng'ombe no ugakorwo ugiteithika tondu thina wa ng'ombe kana thina wa mburi kana okiria giothe ukoragwo ukirithia angikorwo gitirakuhe kiria urenda haha kianda koguo wakimu twoka gugucokeria ngatho andu megwitwo Jamaa General Shop ni mumoi meku ona gukianda aya kuri andu angi metagwo Faiwa Supermarket. Aya area iharia rugongo asanti kuri andu angi metagwo Vikers Supermarket meku haria asanti sana, thank you very much Vikers. Andu megwitwa Ushindi Shop eku yokera ariga nikio tuoka ate twero iharia rugongo ate kwa maji kwa badi hep kwa maji badi Masharia. Ni kuigua badi. Haya kwa wa Joyce ni mukoi. Wa Joyce duka ya wa Joyce riu kuma mothe ni mwamemenya no meoi. Kwa wa Joyce. Oyo muikari wa Bahati. Oyo aratwira ni na haha thutha. Ha wa Joyce ni muthiage hau uguo. Duka egwitwo Abadea Supermarket. Aya thutha wakwa.
Aya, asante sana. Hedu kege gwetwo Wajoy General Shop. Wajoy na mamoi. Haria stage. Asante sana. Gatho icio cimakinyire na mumere thengio muno. Itekoriganirwo distributor agikorwo we na nduka o yothe we nayo. We na nduka na no ukorwo gibatara indo icio ciuke na njira ya wholesale. Andu megwetwo Kanini Haraka Enterprises. Acio nio andu megwetwo Mike Power, Suzy Store, andu megwetwo Chap. Acio na ate dikariganirwo okay? Sawa, nikukuhe 10. Sawa, nigumugeithia. Oyo. Nigumugeithia. Oyo andoma agwanjira maundu maingi diga ona ndariganirwo maundu mothe ndikariganirwo ndathie kugeithia Bishop ni mumwendete. Haya serious. Manyonia na guoko angikwa ni mumwendete. Twathie ni tukumwira. Twathie ni tukumugeithia. Toni ndatumwo ngeithi. No njoke njuri atiriri. Ni ndiramenya ringi ni mumwiragira mukamuona kuri ogwo JCM TV. Na ndu igana meroragira JCM TV. Kai ni mwiragira. Fio mathengio ini gutwenda. Wehutia githuri ogwo uge ni thengio. Ni weira thengio no ndu wa gutwenda. Leu njoke ndimurie. Angikoni wiragira JCM TV. Ni gibindi kiriku wiragira na kirehagwo ni mumemerekio riku. Kiu ni kiheo. Kiheo loading. Kiriku. Kiheo kiriku. Gibindi kiriku. Tiga kunyandikira ndingiona ndingithoma. Aha, we. Ni gwakia thayo. Good. Wetagwo atia? Mama Nase. Ni wiragira JCM TV. Enyitagira Signet kana Pang. Haya, wiragira gibindi kiriku ku. Ni gwakia thayo na Nyambura wa Muthoni Vita hekeheo. Aya, uka woe keheo giaku. Riu we ndirakuhe A-seti. Kabakuri gakogwo ni gathubu kana pudding na gikombe kia mwana. Asante sana. No ngewiragira gibindi kingi. Aya, ni mwambia kucimenya yoria haria. Oria haria ni auga ni witu. Bio na mwiragira JCM. Aya, uhoro waku? Mwega. Wetagwo atia? Jane Nyambura. Mukami. Aya, thank you very much. Wiragira gibindi kiriku? Ibua dongo na tumugoshege Korino. Tumugoshege Korino yake Kigoro. Asante sana, thank you very much. Aya, negera ndimunegererie na ni wega kwiriragira JCM TV. Oi ni uka. Hena mundu ungi gibindi kingi oi. Aya, negera uria mundu uria wi haria. Uria wi haria he gibindi oi kia JCM TV. Hello, Samibo Top. Ate? Mundu wikio. Kiu ni gibindi? Eli. Ko. Mundu wikio JCM TV kirehagwo ni Samibo Top. Asante sana. Ni wamenya. Haya. Thank you. Asante sana. Le kiheo. Aya. Aya. Na mwiragira kiu muno kwanja. Kiu mundu wikio. Kiagai. Aya, ate noge. Aya. Kai moi ciothe. Ai inywe ni iheo murenda gukua ciothe. Nengera mutumia ucio wi hau uguo. Aya, we wiriragira kiriku? Karago. Yorataraini. Aya. Sawa, noge oege feed kegi. Kwa JCM TV. Ate bene oi. Sawa, riu ni cigane. Ni cigane riu ndirenda tuinirwo tondu ndina ini me haha uguo. Na riu ingieria muno ni nguhitia tondu nao ni marenda guka gwika atia. Guka karo he. Piga makofi vizuri, piga makofi. Niguina rũborũrũ kwerekereirie owe Ngai mũmbi wa thĩ no na igũrũ nĩnjũĩ wandakĩria matĩna maingĩ no kwĩ hĩndĩ ndarĩraga kĩũria wokarĩ ĩgithĩ warĩ ũndeithie ĩgithĩ warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndataro ũrĩa ndatuire nyune gũthimwo Hora lo wega. Angĩkorwo wendete kabagara. Itarĩ toro ndatũire ahũkaga nĩ kũhamũrithio no
kumbe rĩrĩa ndageragira macio nario meciria-inĩ maku ndwanjeretie ĩgithĩ warĩ ũndeithie ĩgithĩ warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndakaro rĩa ndatuire nyune gũthimwo ĩgithĩ Ngai warĩ ũndeithie. Piga makofi ya juu, makofi ya juu. Piga makofi vizuri. Aireria watu akwaria ni waragia na njĩra nyingĩ no ejiro najaririe nayo ndĩro igakũthikĩrĩrie nĩ ũrakũthũkĩire no racoko najaririe noreri ũranjĩra mwana wakwa korwo nĩ ũrĩ matũthikĩrĩria nĩ kũrĩ andũ niĩ ngũtwara nĩ kũrĩ andũ nyendaga gũgũkinyia ĩngatana kĩo gũtekũnoga niĩ mwene nĩngatũmũrĩkie wega ondegete gũtũnjigue mataro maku nĩ ũranjĩrire atĩ nĩha nĩ ũndũ ũmwe wendete mũno na nĩ ũgũkenagia nĩ wendete iko ciothe ngoro eraga nĩkenyia kaigua ciugo ici mwana wakwa na Toina. nĩ kũrĩ andũ niĩ ngũtwara nĩ kũrĩ andũ nyendaga gũgũkinyia ĩngatana kĩo ũtekũnoga niĩ mwene nĩngatũmũrĩkia. Makofi ya juu, makofi ya juu. Naigua na matũ makwa we ũrĩa wĩkaga maũndũ aneka hĩndĩ ĩyo ya tene Ngai wakwa nowe waingatire thũ iria ciathĩnagia Toina. ngariũrana narĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũwena ciakwa nacio ikarũgama mani. Haya, toina. Gariũrana narĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũwena arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũwena. Piga makofi vizuri. This is DJ Helper 254. Makinya makwa nĩ marũmanagĩrĩrwo namo ngaremwo nĩ gũtuĩka nĩ aing'ara twaira wanjĩrĩire athingati na ũrũme na Haya, toina. Gariũrana narĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku. Asante. Wapi duri ya Biblia kwa Mungu?